Ino nĩ mbica ya cuba cia ngirathi mĩtaro-inĩ matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ wĩingĩ wacio cuba ici cia njohi ndũrũ cituĩkĩte ũgwati kũrĩ mũndũ, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka. Watu wengi wana viatu. Wanakanyaga hizi machupa, wanakatwa, wanarudi kuja kushonwa kila saa. Kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Kenya Breweries nĩ ĩmwe ya kambuni iria ikoretwo ikĩhũthĩra mamirioni ma cuba ici mĩhang'o-inĩ ya wendia wa njohi. Kwa mwaka ũmwe hihi cuba icio cia spirits nĩ tũthondekaga cuba cingĩkĩra hihi milioni ta 80. Peter Kamau, afitha mũnene kuma kambuni ĩno, nĩ ahithũrĩte nĩguo kũhukia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ cuba ici, na marugũrĩte mũbango ũtambũrĩkanĩte ta rudisha wa kũngania na kũhũthĩra cuba ici rĩngĩ. Kũrĩ mwaka ũyũ rĩu twanjĩtie nĩ tũcoketie cuba between 17 and 21 million. Na ũrĩa tũrenda the target kana ũrĩa tũrenda gũkinyanĩria nĩ atĩ tũkĩrĩkia mwaka ũyũ kana ũyũ ũngĩ, cuba icio ciothe ciakinya 80 million nĩ iracoka gũkũ kĩganda na ikeherio kũrĩ environment, na iria cia gũkrashwo igacokio kũrĩa kĩganda, na iria cia gwĩkĩrwo njohi cigekĩrwo nĩgetha tũnyihie impact kũrĩ environment. Kamau agatarĩria mũtaratara wothe wa kũngania na gũthambia cuba ici. Program ĩno ya rudisha tũreta rudisha ĩracigĩra kũrĩa irĩ, kuma mĩciĩ-inĩ, kuma irabu-inĩ, cikonganio cigekĩrwo kĩrĩti-inĩ ta ya njohi, igacoka ngari cigatũmwo kwa distributor kana kwa agencies, cikoya cuba icio na amwe nĩ marathambia iria mangĩhota gũthambia, ingĩ citirathambio tondũ nĩ igũka kũhota gũthambĩrio gũkũ fully. Igacoka igatwarwo cleaning kwĩ washer ĩyo ĩgathiĩ ĩgathambia cuba icio ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũthambio nĩgetha ithere na ikorwo ci hygienic kũ package njohi. Ciauma washer-inĩ cigekĩrwo cases rĩngĩ cigatwarwo packaging line. Packaging line nĩ mũtambo wa gũthondeka njohi, na ciakinya hau mũtambo-inĩ ũcio ĩkoragwo ĩhana ta cuba o ĩrĩa ĩngĩ ta njerũ. Oigĩte iria citakinyanĩire ikĩro cia kũhũthĩka rĩngĩ cithondekaga indo citiganĩte. Na cuba cirathiĩ ongorwo ndĩragĩkinyĩria ikĩro nĩ ĩrarengwo ĩgatuĩka ngirathi ya gũkĩnyua maĩ, kana ĩgathondekwo ĩgatuĩka kĩndũ gĩthaka ũngĩkĩiga ta flower vase, kana ta kĩndũ ũngĩgĩkĩra ona ta toothpicks kana kĩndũ ta kĩu. Ũngania na ũhũthĩri wa cuba ici nĩ njĩra ĩmwe ya kambuni ĩno ya kũnyihia ũrekereria wa gas ya carbon rĩera-inĩ. Glass is one of the materials that really uses a lot of energy to be manufactured. So by not manufacturing or manufacturing less glass bottles, we reduce the carbon emissions. Our biomass steam plant here in Nairobi, we have one here in Nairobi and we have one in Kisumu. So what that does, it's one of our largest programs that is helping us reduce our carbon emissions, because now we are not reliant on heavy fuel oil, which is a big polluter to the environment. We are using agricultural waste. We use things like sawdust, we use rice husks, we use macadamia shells, we use cotton hulls, and we burn those to create energy to burn the boilers that make our brews. Afitha mũnene wa ũkinyanĩria kambuni-inĩ ĩno Waithĩra Mwai oigĩte kĩoneki kĩao nĩ kũhukia ũrekereria wa gas ya carbon gũkinyĩria mwaka wa 2030. Around the area for carbon, which we know carbon is a big issue for us with all the climate change that we are seeing, we are doing quite well. We've reduced our carbon footprint, and our carbon footprint for last year was around 30,000 metric tons of CO2 emissions, which you can hear is quite a bit, but it has reduced, especially because of the biomass steam plant. Na tũrĩa ũngania na ũhũthĩri wa cuba cia njohi ya mũhũyũ ũgacĩrĩte, KBL irongoreirie kũnyihia ũgũri wa cuba njerũ cia njohi ndũrũ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Cuba cia njohi ũrĩa cikoretwo cigĩcoka nĩ icokaga almost at 75%. Tondũ gũkĩrĩ cuba cigũikara kũrĩa nĩ ũndũ wa iria cia irabu-inĩ ciĩna njohi. Ũguo harĩ cuba cikarĩte gũkũ gĩkaganda, iria ciĩ barabara igĩtwarwo distributor, iria ciĩ distributor na iria ciĩ kũrĩa irabu-inĩ. No at the end of the cycle, kana nĩgetha ithiũrũrũke na icoke gũkũ, at least nĩ tũcokagia cuba between 60 and 75%. Ici cia spirits noguo tũratarget atĩ nĩ igacoka ciothe cithiĩ ithiũrũrũke na icoke gũkũ kĩganda. Na the main objective, as I said, nĩ atĩ cuba icio itũire citeagwo kũrĩa kwa takataka, iria ingĩ ikoywo nĩ andũ arĩa mathiaga gũthondeka njohi njũru, na macio maũndũ mothe nĩmo maratũma twĩke ũguo tũreka, nĩgetha tweherie cuba icio kũu, tũrore environment, to create employment, na tũcoke tweherie cuba moko-inĩ ma andũ arĩa marathondeka njohi njũru.
Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ.